Mnasikia wito ya kuhama iko ama muhami. Akiaria handũ-inĩ ha minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko hĩndĩ ya kambĩini ya ũhandi wa mĩtĩ kĩmera-inĩ kĩa mbura nini, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa icigo iria irĩ matũũra-inĩ nĩorĩtie anyiti itemi a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie marutithanie wĩra nĩguo gũkinyanĩria muoroto wao wa kũhanda mĩtĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana. Kuna stakeholders wengine kama Mara Conservation Organization na wengine, lazima sisi zote tushikane mkono ili tusaidiane. Handũ-inĩ ha kanitha, mũthikabu ndagĩtarĩ Peter Ole Sakari ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa makanitha mwena wa Kilgoris nĩakindĩrĩte rĩtana rĩrĩ noho akoria thirikari ĩgitĩre mũtitũ wa Nyakweri ũrĩa wĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo kaimana nĩ ũndũ wa kũrengwo mĩtĩ mahinda kwa mahinda. Nyakweri kama tungepewa security ya kutosha itakuwa forest nzuri, lakini kwa sasa kwa sababu haijazingirwa ndio sababu naona imeingiliwa na mtu yoyote. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa Narok County Nature Network Michael Lebo nĩorĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie ngurubu cia andũ kĩũmbe iria ireyumĩria gũthaitĩra mĩtitũ nĩguo kũgirĩrĩria njũĩ kũniara ta ũrĩa kũronekire hau kabere. And the government could come in and assist the communities to plant trees and even encourage through their CBOs to raise nursery trees so that they can plant the trees in on own farm planning, so that they have also the trees in their farms, and then we shall have increased the forest cover. Kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya kĩa mwaka wa 2030 gĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ bilioni 5 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yacokia riri wa mĩtitũ ũrĩa wathũkangirio nĩ ũndũ wa ũtemi wa mĩtĩ na macũngĩrĩro gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ya Kenya no ĩnyitĩrĩire watho ũrĩa yarutire kahinda kahĩtũku ĩkĩgiria ũtemi wa mĩtĩ na gũcina makara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.